Naguo ũndũ ũmwe na hathara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũcũngĩrĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ no ithiĩte na mbere na kuongerereka mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ namba ya arĩa makuĩte ĩkĩrũgamĩra andũ 219 thutha wa andũ angĩ kenda gũkua kwa ihinda rĩa mathaa 24 mahĩtũku kaunti-inĩ itiganĩte. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mĩnĩstrĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ yonanĩtie andũ 164 nĩo marathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Gũkũ nayo namba ya arĩa mataramenyekana kũrĩa marĩ ĩrũgamĩire andũ 72. Oho ningĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩno andũ 219,240 nĩo mathamĩtio kuma mĩciĩ yao thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Gũkũ thirikari ĩhinyĩrĩirie maabitha a wathani wa matũra mwena wa gĩcũa-inĩ marĩ cemba kumana na kĩhuhũkanio kĩa Hidaya kĩrĩa kĩrerĩkana kĩaya kũgũmĩra mwena wa gĩcũa-inĩ. Na kwĩ itũũra-inĩ rĩa kwa Maiko kaunti-inĩ ya Kiambu mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere no ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria hathara kũrĩa mũthenya wa ira kĩguo kĩa maĩ kĩrĩa kĩrathereraga kũhĩtũkĩra mĩtaro ya rungu kĩrahobokirie kanitha ũmwe kũrĩa kũringana na mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ John Chege araiguire mũrurumo mũnene ũkĩinainia kanitha ĩno ta gĩthingithia no kwa mũnyaka nĩ arakorirwo ahota gwĩthara mbere ya maĩ maya kũmũthereria. Twĩna itĩ ciraunĩkangire na twĩna metha ciho tũraheririe nĩ tondũ nĩ tũronire nĩ cia atĩ citinakiunĩka icio mũno na mahiga marĩa na, na column na, na pillars iria ciĩkĩrĩtwo ciothe nĩ ciragũire nĩ tondũ hinya ũcio ũraumanire na gũkũ rungu tũtanamenya nĩ atĩa kũrathire no maĩ maragereire rungu na maracoka marahũra kanitha. Nakuo mwena wa Thika thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũhanyũkia mĩhang'o ya gwaka werũ ndaraca nene ya Ndonyo Sabu nĩguo kũhotithia gũcokereria wonjoria ũrĩa ũthararĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũndũ ũmwe na gũtharara kwa mĩhang'o ya ũthii gatagatĩ ka aikari a kaunti cia Kiambu na Machakos. Mawĩra maingĩ ndutagĩra mwena ũyũ wa Ndonyo Sabuku no wakwa nĩ Thika. Rĩu kũringana na ũrĩa rĩu ũrakĩona maũndũ mahana gũkũ rĩ, twĩ affect ĩtwo mũno. Arĩa mangĩhota gũtũteithia thaa ici mũndũ oke atwĩre ũrĩa tũngĩhota rĩu mũndũ nĩguo rĩu andũ mahote gũkĩruta wĩra, tũingĩrĩirio maũndũ maingĩ mũno nĩ maĩ maya ũrona gũkũ. Korwo no tuone mũndũ ũngĩũka onokorwo no ka temporary structure kangĩthondekwo twambe tũrũge tũrute mawĩra mau mangĩ magĩcoka gũtũthondekera tũngĩkena mũno. Twĩ kuo nĩ tũrageria ũrĩa wothe tũkũhota no twage gũkorwo twĩ handũ hothe no mũtũiguĩre kwa kahinda-inĩ gaka. Wa kerĩ, mbura yurĩte ũguo ndĩendaga atĩ ũthiĩ ũgathondeke bara. Gũthiĩ gũthondeka bara kahinda-inĩ gaka nĩ gũthũkia barabara nginya gũkĩra ũrĩa ĩhiana. Tweterere mbura yothe ĩkĩe nĩgetha tuone nĩ allocation ya mbeca tũkaheo allocation ya mbeca cigana nĩgetha tũmenyerere barabara iria cigakorwo mostly affected, iria cigakorwo cithũkĩte mũno, mbeca cionekana nĩcio tũkambia nacio. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari a itũũra rĩa Kĩamanyeki gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio ũndũ ũmwe na indo ingĩ kuma rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune hamwe na Sacco ya Fortune. Karibu familia 2000 wameweza kuathirika, lakini hakuna wale wako ambao kwa kambi la wameweza wengine wametoka baada ya maji kusubside, wameweza kurudi makwao, lakini kuna watu wachache ambao bado wanaishi na majirani yao na pia katika na familia wengine, na hao bado tunaendelea kumonitor na pia tunaendelea kuwasaidia. Reke tuge statistics ya andũ arĩa severely affected nĩ magũkinya o 700 na rĩu acio angĩ nĩ kuga nĩ mahutie onokorwo ti mũno makĩria andũ makĩria 700 nĩ mahutĩtio mũno makĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.